Mwathani arogocwo. Nĩndamũgeithia rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Karibuni sana gĩthomo gĩkĩ Ebeneza kĩa mĩaraho. Nĩndacokeria ngatho nĩ kũmuona inyuothe, amũigĩte wega ona akamũhe wendo wa gũka nyũmba-inĩ yake. Mwathani arogocwo. He ciugo ciugo imwe Paulo erire andũ a Filipo, a Filipi, atĩ nĩ Ngai ũrutaga wĩra thĩinĩ witũ, agatwendithia na agatũhotithia gwĩka wendi wake. Mwathani arogocwo. Amen. Na ĩrĩa ndirikanaga ciugo icio nĩ tondũ ndanaruta wĩra na arwaru, ũgathiĩ ũgakora he mũndũ wĩ macini-inĩ nginya nĩ agonetio nĩgetha ndakae kwehera hau, no ende gũthiĩ kanitha ndũragĩka atĩa? Ũguo mũndũ ũcio nĩ arenda no ndangĩho. Na he andũ angĩ mena hinya no maikarĩte ũguo maikarĩire gĩtĩ sofa set-inĩ ona matingĩhingũra nginya TV merore mathikĩrĩrie kiugo. Mena hinya no matirenda. Paulo akiuga atĩrĩrĩ, nĩ Jesu ũrutaga wĩra thĩinĩ witũ, agatwendithia na agatũhotithia gwĩka wendi wake. Mwathani arogocwo. Gũka nyũmba-inĩ gũka nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ wendi wa Ngai, na tondũ nĩ amũheire wendo ũcio wa gũka nyũmba-inĩ yake, aromũrathima. Amen. Nĩ akorwo na kĩrathimo gĩa kĩrĩa gĩũkaga kana kĩrũmagĩrĩra andũ mathiĩ nyũmba-inĩ ya Jehova. Ona Daudi oigire atĩa? Nĩ kaba gũthiĩ nyũmba-inĩ ya kĩ? Ya Jehova. Na nĩ ndakenire mũno hĩndĩ ĩrĩa manjĩrire tũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba kana ya awa. Koguo thengiũ mũno nginya mũrathime, kĩrathimo kĩrĩa mũcaragia no mũhaka Ngai akamũhe tondũ nĩwe mũrathimani. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ ti wa maheni. Aca. Andũ nĩ mahenanagia tondũ tondũ nĩ andũ nĩ magarũrũkaga. Na tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mwega, reke tũmũgoce na tũmũgathe. Na arĩa maratũrora mũtambo-inĩ kana maratũmĩra mĩtambo-inĩ, ona inyuĩ karibu sana nginya mũrathime na mwĩke wega. Na nĩ tũkũhoya Ngai nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere na maũndũ macio mangĩ ma gĩthomo. Ngai mũtugi na Ngai mwega nĩ twakũgatha nĩ twakwambararia. We mũtũra muoyo, we mũrĩithi mwega nĩ ũtũrĩithĩtie. Wiki ĩgathira, mĩeri ĩgathira, mĩaka ĩgathira nginyagia tũkinyĩte. Nĩ ũtũrĩithĩtie na maitho maku marĩ tha. Tũrĩaga indo irio mwathani cingĩtũthũkia ona tũkanyua indo ingĩ cingĩtũthũkia. No ũtwĩraga atĩrĩrĩ, gũtirĩ njiri kana indo ingĩ cingĩtũthũkia tũkwĩhokete Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũkwĩhokete na nĩ wega mwathani tondũ ndũkarekereria mwathani tũkahotwo. Andũ aya aku mwathani nĩ wamongania na wamarehe nyũmba ĩno Ngai ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Jehova. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũmamenyerera ona kũmariĩra na maitho macio maku marĩ tha. Na nĩ wega nĩ tondũ wa kũmahe wendo wacio waku mwathani ũrĩa ũmahete ngoro-inĩ ciao. Moka nyũmba-inĩ ĩno yaku nĩ tondũ nĩ makwendete na nĩ wega mwathani tondũ kĩrathimo mwathani kĩrĩa mwathani ũmaigĩire no ũkamahe nĩ tondũ nĩwe mũheani muoyo na nĩwe ũrathimanaga Ngai. Arĩa othe mwathani mokĩte na arĩa megũcoka gũtũthikĩrĩria ona angĩ matũcũthĩrĩria mĩtambo-inĩ ũromaririkana. O harĩa mũndũ arĩ mwathani ũrocemania na mabataro mothe ma andũ aku Ngai. Ona mahinda maya mwathani tũkahoya wega waku Ngai ũikare hamwe na ithuĩ ona ũthiĩ na mbere na gũtũtheria na gũtũkirĩra mehia kũrĩa mwathani ũngĩona mwathani tũtingĩrĩte ũtũihũrĩrie na wega waku Ngai. Ĩtĩkĩra mwathani ona tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria ũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ũrĩa umanaga na kũrĩ we nĩgetha mwathani tũngĩmenya ndeto ciaku ona mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩgetha tũciĩke ona tũgũkenagia wĩ igũrũ mũno. Ĩĩ tũrathime ona tũkĩambĩrĩria service ĩno na nĩ ũndũ wa Kristo Jesu twanacokia ngatho. Amen. Tũkũina rwĩmbo 268 rĩrĩa coro wa Ngai ũkahuhwo, tondũ coro wa Ngai nĩ ũrĩhuhwo. Bwana asifiwe. Ĩĩ nĩ ũrĩhuhwo. Reke tũrũgame na igũrũ na tũtongorio nĩ nyina wa irimũ. Karibu sana. Rĩrĩa coro wa Ngai ũkahuhwo narĩo ihinda rĩakinya, o kwarĩkia gũkĩa ningĩ gwathera, handũ harĩa hatheru makagomana hamwe, marĩtwo magĩtagwo nĩũngorwo ho. Coro wahuhwo tũkaũigua, coro wahuhwo tũkaũigua, kũrĩa igũrũ tũkũganio, Jesũ oka na niĩ ngorwo nĩho ndĩ. Coro warĩkia kũhuhwo narĩo ihinda rĩathira, amba gũka o ihinda rĩa mbere. Arĩa akuũ na arĩa atheru makariũkio kĩroko kĩu, na ithuĩ twĩ haha na Jesũ tũkagarũrwo mĩĩrĩ. Coro wahuhwo tũkaũigua, Wahu tũkaũigua kũrĩa igũrũ tũkĩũnganio. Jesũ oka na niĩ ngorwo nĩho ndĩ. Ndungatagĩre Mwathani hingo yakwa ya muoyo, nyumbũkage wendo wake ti itherũ, na ndarĩkia wĩra wake ũrĩa ahete gũkũ thĩ. Jesũ agĩũka na niĩ ngorwo nĩho ndĩ. Coro wahuhwo tũkaũigua, coro wahuhwo tũkaũigua, marĩtwa mothe magĩtanwo. Jesũ oka na niĩ ngorwo nĩho ndĩ. Nĩtũgerie gũteithania wĩra ũyũ wa Jesũ, na tumbũre wendo wake ti itherũ, na twarĩkia gũteithania twĩna wega gũkũ thĩ. Jesũ oka na niĩ ngorwo nĩho ndĩ. Coro wahuhwo tũkaũigua, coro wahuhwo tũkaũigua, marĩtwa mothe magĩtanwo. Jesũ oka na niĩ ngorwo nĩho ndĩ. Mũrata wakwa nawe nĩũgakorwo ho. Jesũ agĩtandora cikaro-inĩ iria theru makaheo igũrũ. Jesũ oka na ithuĩ tũgakorwo ho. Coro wahuhwo tũkaũigua, coro wahuhwo tũkaũigua, marĩtwa mothe magĩtanwo. Jesũ oka na niĩ ngorwo nĩho ndĩ. Mwathani rogocwo. Tũrũgamĩte ũguo tũkũina rwĩmbo rũrũ rwa 94 kĩroho, gwatiai matawa manyu, tondũ Mwathani arabatario tũgwatie matawa maitũ. Bwana asifiwe. 94 kana 94. Gwatiai matawa manyu tondũ nduma nĩgũka, nduma nene kũndũ guothe, matawa nĩmagwatio. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Wathani hakuhĩ gũka, matawa nĩmagwatio. Andũ ngiri nyingĩ rĩu maikaire makomete, ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ no egũcoka. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Wathani hakuhĩ gũka, matawa nĩmagwatio. Ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikaĩtithio, ona mogwati magĩũka ndagatũrekereria. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Wathani hakuhĩ gũka, matawa nĩmagwatio. Ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtoria thũ citũ, twathĩka no tũrathimwo twaga kũgĩa na nganja. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Wathani hakuhĩ gũka, matawa nĩmagwatio. Mwathani rogocwo. Tũikare thĩ. Mahinda maya nĩ ngũmũnyita ũgeni o rĩngĩ gĩikaro gĩkĩ. Gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa Ebenezer Grace, na nĩ njũĩ Mwathani nĩ akoretwo e mwega, mũigue mũiganĩire nĩ tondũ mũkĩte gĩikaro-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa ũka kĩgongona-inĩ kĩa Mwathani, ũkaga wĩharĩrie kwamũkĩra kuma kwĩ Jesũ. Nake Jesũ cionaga ngoro-inĩ cia ngoro-inĩ citũ cia o mũndũ o mũndũ o mũndũ. Nĩ gũcemania na mabataro mothe maitũ kũringana na ũrĩa aigainie irathimo kũrĩa matu-inĩ. Koguo mũigue mũranyitio ũgeni na nĩ njũĩ nyina wa Ngatia nĩ mathire kũrĩa kwa Women's Guild, nĩ maretwo nĩkuo igongona rĩrĩ na nĩ yatũhete ũhoro ũcio, na koguo andũ amwe nĩkuo hamwe na andũ angĩ nĩkuo mathire kũrĩa Emmanuel Chapel, Community Chapel. Koguo tũthiĩ na mbere na kũmaririkana na kũmahoera nĩgetha wĩra ũrĩa mararuta ũtuĩke wa kũgacĩra. Bwana asifiwe. Nĩ njũĩ he andũ angĩ mangĩkorwo mena mawĩra na nĩ tũkũmũhe, koguo mũigue mũiganĩire handũ ha nyina wa Ngatia. Koguo ũngĩkorwo wĩna wĩira kana rwĩmbo, kahinda gaka no ũke nĩgetha ũtũhe wĩira kana rwĩmbo. Ihe mũndũ wĩna rwĩmbo kana wĩira? Gwatuĩka tũkairarĩta nĩguo tũrekaga before nĩ twacenjia kidogo. Okay, mũndũ wĩna wĩira ũnyite oro ũguo, nĩ tũkũigua baadaye. Ũrĩa tũgwĩka nĩ tũkũina rwĩmbo rũngĩ, na twaina rwĩmbo rũu nĩ tũgũcoka tũigue kiugo kĩa Ngai, na twarĩkia kũigua kiugo kĩa Ngai tũgũthiĩ gĩcigo kĩu kĩngĩ. Tũkũina rwĩmbo 163, 162, sorry, 162 kĩroho, na twarĩkia kũina rwĩmbo rũu mũndũ ũrĩa mũcoka kuona ũcio ũngĩ nĩ mũhunjia wa ũmũthĩ, na nĩ Ngai nĩ gũtũrathima. Rekei tũrũgamĩrĩre tafadhali. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova Ũtatũ Mũtheru, rũgamai na hinya mũkui wa coro, arũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahumbwo rĩera-inĩ nacio na igũrũ nĩ igakũnjwo cieherio thĩinĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Sayuni hamwe na arĩa atheru mahotete mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Namo maithori mao matuĩke gĩkeno, ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutĩte mawĩra ma tũhũ kũria nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, no ituĩro rĩa kĩhooto marorio mwaki-inĩ. Thĩ njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũũra, kũu gũtirĩ kĩeha, gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Nao arĩa marutĩte mawĩra ma tũhũ kũria nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, no ituĩro rĩa kĩhooto marorio mwaki-inĩ. Thĩ njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũũra, kũu gũtirĩ kĩeha, gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Thank you, Kitu Kerethi. Karibu sana Pastor. Hallelujah. Rwĩmbo no rũinwo ũigue ta ũtarũĩ eh? Rekei tũine rũu rũmanĩrĩire na hau nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. 163. Mwathani igua tha ndikahotwo nĩ ngoma rũgendo-inĩ, nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthiĩ itĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwa e mbere ndigacoka gwa Caitani. Njĩrĩgĩrĩire muoyo ingĩmenwo nĩ arata othe. O hamwe na aciari akwa ndĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria roho ũrogocwo ũrokumio nĩ irĩndĩ iria ikwendete mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa Adamu hingagia ũrĩa ũranĩrwo nguga Caitani arotwo mũcukani ũrĩ hitho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinya Sayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana tũke Caitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru mwathani gwatha cia andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia marua ũtanacoka rĩngĩ iyũria arĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Caitani mwene nduma na hitho. Amen. Ũmũthĩ tũgũthoma kiugo kĩa Ngai tũkũrũgama nĩguo tũthome kiugo kĩa Ngai na tũgũthoma tũgũthoma nĩ tũgũthoma mabuku merĩ tũgũthoma mabuku merĩ na rĩa mbere rĩa tũgũthoma tũgũthoma ibuku rĩa thĩinĩ wa Mathayo Mathayo 28 28 na tũgũthoma kamũhari ga 18 nginya ka 20. Nake Jesũ agĩũka akĩmaarĩria akĩmeera atĩrĩ, nĩhetwo wathani wothe wa igũrũ na wa gũkũ thĩ. Nĩ ũndũ ũcio thiĩi mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa, mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, mũkĩmarutaga kũrũmia maũndũ marĩa mothe ndĩmwathĩte inyuĩ. Na atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ hamwe na inyuĩ mĩthenya yothe o nginya ithirĩro rĩa mahinda maya. Tũcoke tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua 1 ngũria-inĩ ngweterera nginya tũkinye hau ithuothe na tũgũthoma kuma kamũhari ka 1 nginyagia kamũhari ga 9. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ Musa ndungata ya Jehova arĩkia gũkua, Jehova akĩaria na Joshua wa Nuni, ũrĩa watungatagĩra Musa, akĩmwĩra atĩrĩ, Musa ndungata yakwa nĩakuĩte. Tondũ ũcio rĩu gĩũkĩre ũringe rũũĩ rũrũ rwa Jorodani, we mwene o na andũ aya othe, mũthiĩ mũkinye bũrũri ũrĩa ngũmahe, o ũcio ngũhe ciana cia Isiraeli. Na rĩrĩ, hĩndĩ ciothe ĩrĩa hĩndĩ handũ hothe o hothe harĩa mũgakinya na ikinya rĩa magũrũ manyu, hau nĩndamũhe, o ta ũrĩa nderĩire Musa. Nakuo kũndũ kũrĩa mĩhaka yanyu ĩgakinya nĩ kuma werũ-inĩ o nginya kũu Lebanoni, o na kuma rũũĩ rũrĩa rũnene rwĩtagwo Farati, bũrũri ũcio wa Ahiti, o nginya iria-inĩ rĩrĩa inene mwena ũrĩa riũa rĩthũagĩra. Gũtikagĩa mũndũ o na ũmwe ũkahota gũgwĩtiiria matukũ mothe ma muoyo waku. O ta ũrĩa ũhoro witũ na Musa watariĩ, ũguo noguo ũhoro witũ nawe ũgũikara. Ndigagũtiganĩria kana ndigane nawe. Gĩa na hinya na ũmĩrĩrie, nĩgũkorwo nĩwe ũgaatũma andũ aya magĩe na magae bũrũri ũrĩa nderĩire maithe mao o na mĩĩhĩtwa atĩ nĩngamahe. No rĩrĩ, wee gĩta o kũgĩa na hinya na ũmĩrĩrie mũno, ũmenyagĩrĩre gwĩka maũndũ mothe o ta ũrĩa watho ũtariĩ ũrĩa Musa ndungata yakwa aagwathire wĩkage. Ndũkanagarũrũke na mwena wa ũrĩo o na kana wa ũmotho, ũtige nĩgetha ũgĩage na ũũgĩ maũndũ-inĩ maku na handũ o hothe harĩa ũrĩthiiaga. Ciugo ici cia ibuku rĩrĩ rĩa watho itikanatige kwario na kanua gaku, no makĩria nĩũgaciĩciragia mohoro macio mũthenya o na ũtukũ, nĩgetha ũmenyagĩrĩre gwĩka o ta ũrĩa ũhoro wothe ũtariĩ ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ warĩo. Nĩgũkorwo weka ũguo, mĩthiĩre yaku nĩĩgatũma ũgaacĩre, o na ningĩ nĩũkagĩaga na ũũgĩ maũndũ-inĩ maku. Githĩ ti niĩ ngwathĩte? Wee gĩta o kũgĩa na hinya na ũmĩrĩrie mũno, ndũkanetigĩre o na kana ũmake, nĩ ũndũ Jehova Ngai waku e hamwe nawe handũ harĩa hothe ũrĩthiiaga. Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho ona twakũrathima. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa wega ona ũtugi waku Mwathani. Nĩ wega Ngai, nĩ ciĩranĩro ciaku iria cirĩ cia gũtũũra. Ndahoya ihinda rĩrĩ Mwathani ngĩthiĩ kwaria mĩgambo yakwa Ngai witũ na mĩhũmũ yakwa yothe, kĩrĩa gĩothe gĩtagwo niĩ nginya meciria makwa ndacineana harĩ we, na ndoiga nĩ igwathĩkĩra kiugo gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twarĩrie Mwathani, twarĩrie na mũgambo ũrĩa tũkwenda kũigua, ũrĩa tũgũkũigua naguo. Arĩa twendaga kũgũthũkĩrwo tũgũthũkĩre, arĩa twendaga mũthamaki kwarĩrio na ũhoreri twarĩrie na ũhoreri. Mwathani, nĩ tũgũcũthia, nĩ tũgwetereire, nĩ ũndũ nĩ tũmenyete nĩ ũgũtũgarũra. Nĩ ũndũ twahoya ũguo rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ, twahoya na twacokia ngatho. Amen. Kei tũikare thĩ. Mahinda maya tũratũra kana matukũ marĩa tũratũra nĩ matukũ mena mathĩna maingĩ, na nĩ matukũ mũndũ ũrokĩra ũgathikĩrĩria TV kana ũkerorera TV kana ũgathikĩrĩria news, ũkaigua ngoro ta ĩngĩũrwo nĩ hinya, ũkaigua ta ũngĩringĩka, tondũ kuma rũcinĩ, na ti bũrũri ũmwe wika, nĩ mabũrũri mothe ma thĩ. Wathikĩrĩria gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ kwao nĩ kũgacĩru, gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ kwĩna thayũ kũrĩa aumĩte, gũtirĩ bũrũri ona ũmwe ũngiuga ndũrĩ na mathĩna. No nĩ tondũ maya nĩ mahinda marĩa ma ithirĩro, na rĩu koguo rĩ, maũndũ marĩa mothe tũraigua rĩ, maratũma andũ metigĩre, na matũma andũ metigĩre. Wĩna mbia no ũtarĩ, ũgetigĩra tondũ ndũramenya nĩ atĩa gũgathiĩ rũciũ. Akorwo nĩ bũrũri ta ũyũ, ũgakora nginya andũ arĩa me mbeca nyingĩ mũno na maũndũ manene mũno, maigua bũrũri atĩ nĩ ũkũgwa, ũndũ ũcio ũkamekĩra thĩna, tondũ matiramenya nĩ atĩa ũngĩ gũgũthiĩ. Akorwo nĩ mũthĩni, arathiĩ na mbere gũthĩnĩka ona no ũkorwo ndũramenya kana nĩ ũkahota kuona gĩa kũrĩa rũciũ. Akorwo nĩ mũciĩ, ũgakora ona ũrĩa wĩnacio ndarĩaga ena thayũ, tondũ ũrathiĩ ũracietha na angĩ magoka kũgĩra ũtukũ. Koguo rĩ, ũgakora gũtirĩ kũndũ kwĩna thayũ, na nginya andũ angĩ makarwara ma depression kana mũrimũ wa meciria nĩ ũndũ wa gũkorwo mecirĩtie. Na rĩu rĩ, no ithuĩ andũ a Ngai tũrenda kwĩrwo nĩ Mwathani atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa rĩothe Ngai witũ e hamwe na ithuĩ, ithuĩ nĩ tũrĩ na gũtũra, Rĩrĩa Ngai e hamwe na ithuĩ, no tũmenye atĩ tũtirĩ hĩndĩ tũketigĩra o kĩndũ gĩothe kĩrĩa ngoma akarehe. Na nĩkĩo Jesu rĩrĩa oimaga mũhuro wa riũa, tondũ nĩ amenyaga maũndũ marĩa marĩkora arutwo ake, nĩ amenyaga mathĩna marĩa megũkorwo namo. Nĩkĩo ũrona aririe akĩmera atĩrĩrĩ, akĩmarĩria ciugo ici, akĩmera niĩ nĩ hetwo wathani wa thĩ na wa igũrũ. Mwathani arogocwo. Niĩ nĩ hetwo wathani wa igũrũ ona wa gũkũ thĩ ĩno. Gũkũ thĩ ĩno ndamũtiga rĩ, nĩ hetwo wathani. Na nĩ ũramenya Jesu arenda kuga ũguo tondũ nĩkĩ? Tondũ nĩ augire atĩ rĩrĩa niĩ ndathiĩ rĩ, nĩ ngatũma Roho Mũtheru. Agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ, niĩ nawa rĩ, na Roho Mũtheru rĩ, tũgoka tũthondeke gĩikaro thĩinĩ waku. Kwoguo rĩ, mwathani ũyũ arenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, atĩ tondũ nĩ athondekete gĩikaro thĩinĩ waku rĩ, na thĩinĩ wakwa rĩ, Ngai ũcio arakĩkwĩra atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ ndĩna wathani wothe wa igũrũ na wa thĩ ĩno. Kwoguo maũndũ marĩa mothe mangĩgũkora, maũndũ marĩa mothe mangĩkorwo ta marakũgĩtĩra hinya, ririkanaga atĩ ũrĩa wĩna wathani wa thĩ na wa igũrũ e hamwe nawe. Na kwoguo ndũbatiĩ gwĩtigĩra. Na rĩu rĩ, kwoguo nĩkĩo tũrerwo atĩrĩrĩ, na rĩu tondũ nĩ ngũhete watho ũcio rĩ, nĩ hetwo watho ũcio rĩ, nĩ niĩ ndagwatha. Nĩ niĩ ndagwatha umagare ũthiĩ ũkarute andũ kana ũgatũme andũ matuĩke arutwo akwa. Ũkĩmarutaga, ũkĩmabatithagia na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru. Ũkĩmarutaga, ũkĩmabundithagia kũgwatĩria maũndũ marĩa niĩ ngũrutĩte kana ngwathĩte. Kwoguo rĩ, Jesu rĩ, arenda kwamba we ũgĩe na ũmĩrĩru nĩgetha ũkiumagara rĩ, ũkamenya atĩrĩrĩ, atĩ nĩwe ũgwathĩte, na agacoka akoiga atĩrĩ nĩgetha ndũkae gwĩtigĩra, atĩ ndĩ hamwe nawe o hĩndĩ ciothe o nginya ithirĩro rĩa mahinda maya. Kwoguo rĩ, ndeto iria mwathani aratwĩra tũkabundithanie rĩ, kana tũkarutane rĩ, aratwĩra atĩrĩ, hau ũrathiĩ rĩ, e hamwe nawe. Hau ũrathiĩ rĩ, e hamwe na niĩ. Kana hau ndĩrathiĩ e hamwe na niĩ. Aroiga githĩ ti niĩ ngwathĩte. Kwoguo mwathani gũgwatha gũkũ aragwatha rĩ, ndaragwatha ũthiĩ na hinya waku. Aragwatha ũthiĩ na hinya wake. Ũgeke maũndũ nĩ ũndũ wa mwathani. Na nĩ amenyete maũndũ marĩa marenda ũhingie. Na roho wa Ngai nĩkĩo ahetwo atwaranage hamwe nawe. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga tũremwo nĩ kũhunjia kana gĩtũremwo nĩ kwĩra andũ ũhoro wa muoyo rĩ, o kũrĩa ũrĩ, kana nĩ wĩra-inĩ, kana nĩ mũciĩ gwaku, kana nĩ itũũra-inĩ, kana nĩ arĩa mwĩ nao, kana nĩ arata aku, nĩ tondũ rĩrĩ, nĩ twagĩte gwĩtĩkia atĩ Ngai ũrĩa mwene hinya wothe na ũhoti arĩ thĩinĩ wa witũ. Ũgagĩtigĩra ũkoiga atĩrĩrĩ, ndamera nĩ mekũigua, ndamera matikũmena, ndathiĩ wĩra-inĩ kuga ũguo ndikũbutwo, ndabutwo na mbirũ ciyũrĩte kũu ngũrora nakũ. Ũkagĩa na ihoto tondũ ngoma nĩ atwĩkĩrĩte guoya wa gwĩciria atĩ tũtingiuga ũrĩa Ngai aroiga, tũtingiuga ũrĩa Ngai arenda, nĩ tondũ nĩ tũretigĩra andũ mekuga atĩa, nĩ tũretigĩra itua rĩrĩa tũngĩtuĩrwo. No korwo wamenya Ngai ũrĩa mwene ũhoti wothe nĩwe wĩ thĩinĩ waku, na nĩkĩo erire arutwo handũ hangĩ atĩrĩrĩ, atĩ ona mũngĩgathiĩ igoti-inĩ mũtikanamake nĩ ũrĩa mũkoiga, nĩ tondũ we nĩ agakwĩra ũrĩa ũgathiĩ kuga. Mwathani arogocwo. Na aroiga atĩ ndĩ hamwe na niĩ, ti atĩ nĩ ngakorwo, ti atĩ ndarĩ, ndĩ hamwe na niĩ nawe. Hau ũrĩ rĩ, ndĩ hamwe nawe. Hau ũrathiĩ rĩ, ndĩ hamwe nawe. Mĩnyamaro yaingĩha rĩ, ndĩ hamwe nawe. Mwathani arogocwo. Ũngĩmenya ũhoro wa mwathani atĩ e hamwe nawe, ndũngĩtigĩra. Tondũ we ũretigĩra maũndũ tondũ ndũmoĩ ma rũciũ, ndũĩ kĩrĩa kĩbangĩtwo. No ũngĩmenya atĩ mwathani ũrĩa ũĩ kuma ira, no ũĩ ũmũthĩ na akamenya rũciũ, tiga rĩu, we oĩ nginya rũciũ. Koguo rĩ, ũkĩaria ũhoro wake rĩ, ndũngĩgĩtigĩra. Na nĩkĩo haha tũrona atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mothe ũreka nĩ ũndũ wa mwathani. Maũndũ marĩa mothe ũreka nĩgetha Ngai agocwo, ndũbatiĩ gwĩtigĩra tondũ nĩ egũkwarĩrĩria. Githĩ atĩ handũ Biblia yugaga atĩrĩrĩ, atĩ nake arorũria maitho make thĩ yothe, ngwĩciria nĩ ibuku rĩa Zakaria, Arorũria maitho make thĩ yothe agĩcaria mũndũ ũrĩa mũthingu nĩgetha egocithie. Mwathani arogocwo. Ngai arotuona mahinda marĩa ekũrũria agĩcaria ritho, agĩcaria mũndũ ũrĩa ũngĩhota kũmũgocithia. Mũndũ ũgwĩtwo Mutha rĩ, nĩ akua. Nake Joshua rĩ, okerwo nĩ Ngai, ndungata yakwa Musa nĩ akua. Icio nĩ nicio iria areheirwo. Ndungata yakwa nĩ akua, na rĩu rĩ, ũkĩra andũ aya ũmatware. Gũtirĩ ũhoro wa kwĩrwo atĩ anga ecirie. Gũtirĩ ũhoro, aca, erwo ũkĩra ũthiĩ ũgatware andũ aya, tondũ nĩwe ũkamatwara ũmagayanie bũrũri ũrĩa ngamahe. Mwathani arogocwo. Akĩrwo nĩ ndagwatha ndũkae gwĩtigĩra. Ũhoro wa guoya nĩ ũtũmaga maũndũ maingĩ mũno mage gwĩkĩka. Ona maũndũ manene wĩrĩirwo nĩ Ngai ũkaga kũmetĩkia nĩ tondũ wa gwĩtigĩra. Na rĩu Joshua rĩ, akĩnengerwo maũndũ maya nĩ Mwathani rĩ, atĩ amatware rĩ, ũririkane atĩrĩrĩ, Joshua atungatagĩra Musa. Koguo hĩndĩ ĩyo rĩ, Joshua ndarĩ na kũmaka ũrĩa kũrĩthiĩ. Ĩ tondũ Joshua nĩwe ũiguaga, Musa nĩwe ũiguaga Ngai, nake akanjĩra ũrĩa egwĩka. Nĩ ũrĩ wamenya rĩrĩa ũratuĩka we nĩwe assistant wa mũndũ, we wetagĩrĩra mũndũ ũcio atue itua rĩrĩa rĩgũtuo. Na koguo na itua rĩu rĩngĩtuo rĩkorwo rĩtirĩ rĩega rĩ, nĩ rĩa mũndũ ũcio we tiwe. Koguo Musa, Joshua ũguo nĩguo amenyerete. Haha Mwathani nĩ amwĩra, koguo hau Joshua, Musa ararĩ nĩho nawe ũgũkorwo ho. Ndwarĩ ũndũ mũhũthũ. No harĩ ũndũ ũmwe, na nĩkĩo ngwĩciria Joshua omĩrĩirie mũno nĩ maũndũ marĩa anona Ngai agĩka agereire he Musa. Na angĩkorwo Ngai ũyũ nĩwe ũramumĩria akamwĩra atĩrĩrĩ, nĩ niĩ ndĩragwatha ũmũthĩ, ndũkae gwĩtigĩra. O ta ũrĩa ndakoragwo na ndungata yakwa Musa rĩ, noguo ndĩrĩkoragwo hamwe nawe. Rĩu rĩ, koguo Joshua no nginya angĩomĩrĩirie atĩ nĩ megũthiĩ. Na kamwari ga ithatũ twaigua atĩrĩrĩ, atĩ ũhoro wake kuga atĩ o ta ũrĩa nderĩte Musa kũrĩa agatwara andũ. You know, ciugo icio Mwathani arenda kũririkania Joshua atĩrĩrĩ, aririkane. Harĩa mũndũ aragwa atĩ tamba ũtithie hanini, wĩkĩre gatithio ũririkane. Ũtithie gatithio ũririkane. Koguo nĩ athiĩte akĩroraga Musa na nĩkĩo arerwo aririkane. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩririkana Ngai anagwĩka. Nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩririkana Ngai agwĩkĩire. Ngwĩraga andũ a rũcinĩ atĩrĩrĩ, andũ mararwarire korona marakua, we ũratigwo. Andũ aingĩ makĩũrĩrwo nginya nĩ mawĩra, matirĩ gwa gũkoma, we ndũkomaga nja. Ndũrĩ ũrathiĩ kũhoya irio. Akorwo kwĩ maũndũ ũngĩtara wĩhokeku wa Ngai rĩ, arĩa ithe witũ nĩ tũwonete, na arĩa ithe witũ nĩ tũwonete wĩhokeku wa Ngai. Ngai agatũtwara mwaka ũgathira tũtaramenya ona ta ngwatanĩro ya Ebenezer rĩ, ĩkae tũngiuga tũtionete Ngai nĩkĩ. Hĩndĩ ya korona rĩ, kanitha nyingĩ irahingirwo na irathira. No ithuĩ ona nginya nyũmba ĩgũthĩtwo rĩ, na tũtũraga tũrĩhaga mortgage nyũmba ĩyo ĩrĩ ngũthe, na tũtithiaga kuo na tũtigomanaga kuo. No Ngai agakorwo atuonekanĩire. Githĩ to tũkiuge nĩ tuonete Ngai? Ngai aragĩtwĩra atĩrĩrĩ, tũcokie maitho na thutha tũririkane ũrĩa Ngai aneka, na tũmenye Ngai ũcio waneka maũndũ macio rĩ, nĩwe ona ũmũthĩ maũndũ marĩa tũtaramenya, marĩa twerekeire tũtoĩ nĩ marĩkũ, Ngai ũcio nĩ aramona na nĩ aramamenya. Joshua nĩ onete ũrĩa Ngai ekĩte. Joshua kuona kũrĩa Ngai ekĩte kwarĩ assurance atĩ Ngai ũyũ etwo nĩ aiguaga, na Ngai ũyũ erwo nĩ ekaga, na nĩkĩo angĩahotire kũrũgama. Nake Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mandĩkĩtwo, nĩ kuga atĩ ũguo, maũndũ marĩa mandĩkĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai, na maũndũ macio mandĩkĩtwo tondũ mandĩkĩtwo nĩ ũkũririkana, akĩmwĩra atĩ, o hau twathoma atĩrĩrĩ, atĩ marĩerĩire, haleluya, marĩerĩire andũ arĩa marĩ a maithe mao, mau nĩmo marakinyanĩria. Kwoguo rĩ, maũndũ marĩa mandĩke rĩ, Ngai arenda twĩririkanie. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Joshua, Andũ aya rĩ, we na andũ aya rĩ, gũkinya Kanani rĩ, gũkũ depend na ũrĩa we ũkũigua mũgambo wa Ngai na ũrũmĩrĩre. Erwo atĩrĩrĩ, ecũranagie maũndũ macio ũtukũ na mũthenya. Mwathani arokumio. Koguo gũgĩkĩa rĩ, ũgakorwo we ũiyũrĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Gũgĩtuka rĩ, ũgakorwo nĩ kiugo kĩu gĩkũiyũrĩte. Tondũ waiyũrwo nĩ kiugo kĩa Ngai, kĩu nokĩo rĩaragia na noguo riugaga. Mwathani arogocwo. Nĩ ũĩ andũ aingĩ rĩ, no marie maũndũ marĩa manaigua na andũ angĩ. No kiugo kĩa Ngai kĩauga atĩ Joshua erwo atĩrĩrĩ, maũndũ maya meciragie ũtukũ na mũthenya. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ngĩũkĩra rũcinĩ, ũndũ wa mbere ũrĩa meciria makwa mareciria nĩ ũhoro wa Ngai. Ngĩthiĩ gũkoma, ũndũ wa mũthia ũrĩa ngwĩciragia nĩ ũhoro wa Ngai. Na kwoguo rĩ, ũhoro wa Ngai nĩ ũnjiyũrĩte mũno. Kwoguo rĩ, ndaria rĩ, ndĩaragia kĩũngai. Mwathani arokumio. Ngwĩraga andũ a rũcinĩ atĩrĩrĩ, wahota gũtwarana na mũndũ ĩ, ekwo kaũndũ nĩ mũndũ, irumi iria ndeto ciugo iria ekũrekia hau ndũngĩcihota, no ime mũhonoki. Kana ũngĩ tondũ nĩ arekirwo kaũndũ nawe nĩ ekũnyona nĩ ekũmenya ũrĩa njĩtagwo. Kwoguo rĩ, we kĩrĩa ũiyũrĩtwo nĩkĩo nĩkĩo kĩa kuma. Na njĩra andũ atĩ ndũgũthiĩ ihinda inene mũno ũtamenyete mũndũ. Tondũ mũndũ ambĩrĩria kwaria rĩ, maũndũ maya mamũiyũrĩte rĩ, nĩ ũrĩmenya kĩrĩa gĩkuo. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ angĩthiĩ ahande mboco, ona angĩũka atinde agĩkũhenia agĩkwĩraga arahandire mbembe, mũthenya ũrĩa irĩmera no irĩonekana. Koguo nawe rĩrĩa ũrĩgerio ta mũndũ, kĩu gĩtũraga thĩinĩ waku no tũrĩkĩmenya. No akorwo na nĩkĩo arerwo atĩrĩrĩ, atĩ maũndũ macio ũmeciragie, ũmemenye, ũmenyerie gwĩkaga ũrĩa Ngai, ũrĩa maũndũ macio ũreruta. Ndũrerwo ũmathikĩrĩrie kana ũmamenye o kũmenya. Kũrĩ andũ moĩ Bible mũno, ona kũrĩ ahunjia mahunjagia tondũ nĩ moĩ Bible. Atĩ arũgama mũndũ ũcio gũgũthomera kĩrĩkanĩro ũkaigua na gũtirĩ ũndũ ũngĩ. No mũndũ ũcio maũndũ marĩa arakwĩra agacoka agathiĩ ti mwekaga. Mũtũrĩre wake ndũratwarana na ciugo iria aragia. Na nĩguo ngwĩraga andũ atĩrĩrĩ, wĩmenyerere ndũkae gwĩka andũ tondũ anabii nĩ maroigire, ndũkae gwĩka ũndũ tondũ ahunjia nĩ maroigire. Ĩkaga ũndũ tondũ ona niĩ ndaria haha, coka kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũthiĩ wĩyũrie atĩrĩrĩ, ũguo Pastor Beth oigire rĩ, nĩguo kwagĩrĩire kana nĩguo kũrĩ. Mwathani arogocwo. Tondũ gũtirĩ kĩgwatio ona kĩmwe gĩkarũgama mbere ya Ngai. Na rĩu kiugo kĩa Ngai rĩ, kĩaiyũra thĩinĩ waku, kĩu nĩkĩo rĩaragia. Mũndũ ũmwe akiuga atĩrĩrĩ, atĩ ngoro yaku ĩngĩtĩkanĩria na kanua gaku, hĩndĩ ĩyo rĩ, maũndũ manene mega kana moru no mekĩke. Tondũ mũndũ ambaga kũruga ndeto ngoro-inĩ yake. Ndeto icio ũraruga rĩ, ũgacoka ocio ciothe ũkaria cio. Na nĩkĩo Jesu aroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 12, aragĩria Afarisai, akamoria atĩrĩrĩ, rũciaro rũrũ rwa nduĩra, kaĩ mũrĩ oru, kaĩ mũngĩhota kuga maũndũ mega? Tondũ mũiyũro wa mũthithũ-inĩ mũndũ aragia kana kanua karagia kuma mũthithũ-inĩ wa ngoro yaku. Na nĩguo njĩra andũ ngamera ndũngĩhota harĩa ũkugĩte haleluya haleluya haleluya, ndagĩka ĩngĩ ningĩ ũrumanire ũrumanire. Koguo mũthithũ-inĩ waku rĩ, ti Ngai wĩkuo, kwĩna kĩndũ kĩngĩ gĩkuo. Na Ngai nĩoĩ ithuĩ tũrĩ andũ ahũthũ mũno na kũriganĩrwo. Na nĩkĩo arera Joshua atĩrĩrĩ, kiugo gĩkĩ ũgĩciragia ũtukũ na mũthenya, waragia ũhoro wake ũtukũ na mũthenya, Mwathani arogocwo, ndũkae kũkariganĩrwo. Na akoiga atĩrĩrĩ, atĩ nginya harĩa hothe ũrĩthiaga na ũrĩa wothe ũriugaga. Nĩ ũraigua Joshua ũrĩa arerwo, nginya makinya maku harĩa hothe magakinya nĩ ngakũhe hatuĩke haku, kana nĩ ngũhete, ona ti ngakũhe, nĩ ngũhete. Koguo Joshua agĩkinya no nginya emenyagĩrĩre nĩ kwa arakinya. Mwathani arogocwo. Emenyagĩrĩre ona makinya make kũrĩa mareka atĩa, marathiĩ. Na rĩu rĩ, gĩtũmi kĩa Joshua kwĩrwo nĩ Ngai amenyagĩrĩre maũndũ marĩa mandĩke rĩ, nĩ tondũ Ngai arũmagĩrĩra kiugo gĩake nĩgetha akĩhingie. Ũguo nĩguo maandĩko maroiga thĩinĩ wa Jeremia. Kũrĩra gwaku, kũrũgarũga gwaku, gwĩciria gwaku, ũtingĩgarũra kiugo kĩa Ngai. Andũ wanakora andũ marenda kũhanda ngarari kiugo-inĩ kĩa Ngai. Atĩ ona Ngai nĩ onaga, anga ona Ngai nĩ, ona ũngiuga atĩa, ndũkũgarũra kiugo kĩa Ngai ũrĩa kiugĩte. Kaba we ũkĩgarũrũke ĩ, ũiguithanie na kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Na rĩu rĩ, tondũ ũngĩgakora irũa rĩandĩkĩtwo, tũkwaragia, nĩ tũkwaragia hĩndĩ ĩngĩ ũhoro wa nyamũ ĩrĩa ĩtagwo will. Will nĩ ĩrĩa mũndũ andĩkaga mũndũ agĩkua, kana mũndũ ũkamĩandĩka nĩgetha wakua ĩgathomwo. Na Ngai arotũteithia kwaga gwĩtigĩra gĩkuũ nĩguo twandĩke will citũ. Rĩu rĩ, will ĩno rĩ, yandĩkwo rĩ, mũndũ ũrĩa mũmĩandĩki nĩwe wĩna hinya wayo. Mwathani arogocwo, tondũ nĩwe wandĩkire na nĩwe ũmĩũĩ. Narĩo ibuku rĩrĩ rĩa Ngai, mũndũ ũrĩa wandĩkĩte ibuku rĩrĩ rĩandĩkĩtwo na hinya wa Ngai. Na kwoguo rĩ, kĩrĩa gĩothe kĩhana Ngai mwene kĩona nĩwe, na Ngai ũcio aroiga ndangĩgarũrũka, aroiga ndangĩcenjia. Kwoguo ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga rĩ, ũguo nĩguo gĩgũtũra. Kiugo kĩa Ngai, kiugo kĩa Ngai kĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, rĩa Thimo, atĩ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtherie maita mũgwanja. Kwoguo gĩtirĩ ũcuke na ũrĩa oigĩte, na nĩkĩo Ngai arũmagĩrĩra kiugo gĩake akĩhingie ũguo oigĩte. Na nĩkĩo nerera Isiraeli nĩ akamatwara bũrũri, no nginya angĩamatwarire. Mwathani arogocwo. Na wĩra wa Ngai ndũngĩaga gwĩkĩka atĩ tondũ we nĩ ũreherire. Oi Ngai arotũteithia. Musa ehera Kanani no gwathirwo. Ngai amweheririe na gũtirĩ, ndwatĩrire ona mũthenya ũmwe atĩ Ngai ageke interview kana agacaria andũ a gũthiĩ na mbere. Nĩ ndagĩka ĩyo. Koguo Ngai ekũndirikanagia atĩ ona niĩ ingĩrega gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai, njage gwĩka kwenda kwa Ngai, ngweherio na arehe ũngĩ. Tondũ we nĩ Ngai. Na angĩkorwo nĩguo ahana rĩ, ithuĩ no tũgarũrũke no we ndangĩgarũrũka. Ngai nĩ wa ma na ndangĩhenania, ũguo nĩguo kiugo gĩake kĩroiga. Na rĩu rĩ, ithuĩ tũngĩaga gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai, twage kũhe kiugo kĩa Ngai gĩtĩo, twage gwĩtĩkia kiugo kĩa Ngai, tũremere kiugo kĩa Ngai, rekei ndĩmwĩre, kiugo kĩu kĩa Ngai gĩtarĩ mahĩtia, ũguo tũtareka twerwo nĩ kiugo kĩa Ngai rĩ, kana ũguo tũreka twakanio nĩ kiugo kĩa Ngai rĩ, tũreka Ngai we mwene. Na ndeto icio ndĩciciririe ndaigua ihoru rĩingĩ mũno, tondũ Ngai nĩ ananjĩra maita maingĩ atĩrĩrĩ, ndũkae gũtangĩka. Onawe nĩ anakwĩra ndũkae gwĩtangĩka, mĩrigo yaku yothe nengera. Koguo rĩrĩa ũraga kũnengera Ngai mĩrigo, ũkona we tũngĩhota gwĩteithia, Ngai arona ũkĩmũnyarara. Ngai wĩ mũremi, nĩ ũrarega gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai. Na hau nĩho nginyire ndoya moko na igũrũ ndera, Mwathani ndagũthaitha ũthambie, ndagũthaitha njohera. Nĩ maita marĩa mothe ndananyamarĩka, ngeoria ngwĩka atĩa, na ũranjĩra ngũtigĩre mĩrigo ĩno. No handũ ha gũgũtigĩra mĩrigo rĩ, niĩ ndĩrathiĩ na mbere kũng'eng'ania, kũng'eng'ana, kana ngonaga ta kũrĩ ũndũ ingĩhota gwĩka, kana ta kũrĩ ũndũ ingĩcenjia. No Ngai ũguo tiguo arenda tũikare arĩ ithe witũ. Ngai arenda tũmũmenye, Ngai arenda tũmenye hinya ũrĩa wĩ thĩinĩ wake, tũcoke tũhurũke thĩinĩ wake. Angĩkorwo Ngai nĩ arĩ na hinya wa kwĩra Musa atĩ nĩ wa kwĩra Joshua, o ta ũrĩa ndarĩ na Musa, ũguo nĩguo ngũkorwo nawe. Na noguo akorirwo na Joshua. Ngai ũyũ ndarakĩgarũrũka, o ũguo arĩ na Musa, noguo arĩ na Joshua, ũguo nĩguo hamwe na ithuĩ. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo Jesu aroiga atĩ nĩ ngũkorwo na inyuĩ nginya ithirĩro rĩa mahinda. Agacoka akoiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Ahibirania 13 mũhari wa 5, atĩ nĩ ngũkorwo hamwe nawe na ndigagũtiga ona atĩa. Koguo Mwathani aroiga atĩrĩrĩ, ndagatũtiga ona atĩa. Vaci ĩyo twathoma ya 5 thĩinĩ wa Joshua 1 rĩ, Ngai akĩrĩra, Ngai akĩhe Joshua kĩĩranĩro, akĩmwĩra gũtirĩ mũndũ Ũkahota gũgwĩtiria we, mwathani arokumio. Gũtirĩ mũndũ ũgagwĩtiria mũtũrĩre waku wothe. Joshua rĩ, ndanengerirwo matharaita ma mbara, ndarĩ kĩndũ anengerirwo. Kĩrĩa aneirwo nĩ kĩĩranĩro kĩa Ngai. Na ithuĩ Ngai ũcio nĩwe ũratwĩrĩra atĩ ndarĩ hĩndĩ agatũtiganĩria ona atĩa. Na akoiga atĩrĩrĩ, atĩ gũtirĩ mũndũ we ũgagwĩtiria. Tareke twĩcirie ũhoro wa rĩrĩ ndagĩka iria ciatigara. Mũndũ ũgwĩtwo Loti rĩ, rĩrĩa gwatuĩkire nĩ gũkũninwo Sodomu na Gomora rĩ, na araika mathiĩ rĩ, na matonyia gwake rĩ, nao andũ a itũũra makĩmenya nĩ hĩndĩ kwarehwo anake, nĩgetha tondũ gwakĩrĩ waganu mũingĩ biũ Sodomu. Makĩrwo nĩ tũgũthiĩ gũkũ tũnengere andũ arĩa mokire gũkũ tũmamenye kĩmwĩrĩ. Loti akĩgeria kũmathaitha, akĩgeria kũmathaitha, matiaigana kũigua. Araika acio matiarĩ na mĩcinga, matiarĩ na kĩrĩa, na mĩguĩ, ona matiarĩ na mabanga. No ndagĩka ĩrĩa magucirie Loti na thĩinĩ ũguo, na makĩhinga mũrango. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ mamagũthire no tumumu. Mwathani arogocwo. Andũ acio makĩnoga tondũ matindire makĩũrũra magĩcaragia kũrĩa mũrango ũrĩ na matingĩwona. Mwathani akumio. Ngai arakiuga atĩrĩrĩ, onawe kũrĩa ũraire ũkĩarĩrĩrwo rĩ, kũu ũtoĩ rĩ, Ngai aroiga oima kuo. Mwathani arogocwo. Ngai ekũrĩa ndundu-inĩ iria ikũrĩagwo, ndundu cia gũgũkĩrĩra, ndundu cia gũkũnyarira. Ngai oima kuo na nĩ onire makĩaria. Ngai nĩ arona kũrĩa mekũgerera, nĩ arona njĩra ciao iria mekũgerera, na nĩkĩo aroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũgathondekwo ũke ũgũkĩrĩre we, ũkagacĩra wĩra-inĩ waguo. Arakiuga atĩrĩrĩ, o acio magĩũka rĩ, araika Ngai rĩ, no mamahũre no tumumu na mage gũkuona. Mwathani arokumio. Harĩa megũgũtegeire makahũrwo na itumumu, ona ũkahĩtũka na matinakuona, makoranagia atĩ ko we mũrogi agerire kũ? Twatinda tũmwetereire agerire kũ? Twanaigua nginya mũndũ nyũmba ĩgatonywo andũ magĩũka kũiya, magwetha na matirakuona, tondũ nĩ ũhithĩtwo nĩ Mwathani. Na nĩkĩo ũguo twagĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩra o Jehova we wiki. Rĩu na nĩgetha andũ kĩrĩa tũrabatara nakĩo arĩa ithe witũ no gũkorwo na Mwathani, gũkorwo ho kwa Mwathani. Na ũguo nĩguo kĩongo gĩakwa kĩa ũmũthĩ gĩa ciugo kiuma, atĩ rĩrĩa Ngai e hamwe nawe, rĩrĩa Ngai e hamwe nawe, maũndũ manene no mekĩke. Ũgitĩri wa magegania Ngai no akũgitĩre. Mũndũ ũgwĩtwo Loti ndaigana kũrũa na andũ acio. Ona we ageragia nginya kũmeta ariũ a baba. Nĩ ariũ nĩ ariũ a ithe ũrĩkũ? Githĩ ndũkuona icio ciarĩ ndaimono? Na rĩu rĩ, araika makĩrora makiuga rĩu nĩkĩ atindire akĩrĩo nĩ thĩna. Magucirio ũguo na makĩhũrwo na ũtumumu. Koguo namo nĩkĩo Ngai arenda tũmwĩhoke. Nawe ndũngĩhota kwĩhoka Ngai angĩkorwo ndũkũmenya kiugo gĩake ũrĩa kiugĩte, na kĩu ũmenyete angĩkorwo ndũreka. Mwathani arogocwo. Tondũ Joshua erirwo to kũmenya gwiki, erirwo ameditate na amenyerie gwĩkaga ũrĩa kiugo kĩu kĩroiga. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ wathĩki waku rĩ, nĩ ũrathĩkĩte, tondũ akorwo gwĩ kĩndũ gĩkweheria gũkorwo ho kwa Ngai, angĩkorwo gwĩ kĩndũ gĩkweheria the presence ya Ngai thĩinĩ waku, angĩkorwo gwĩ kĩndũ gĩkũhingũrĩra ngoma mĩrango, nĩ ithuĩ kwaga gwĩtĩkia Ngai, nĩ ithuĩ kwaga gwathĩkĩra Ngai, nĩ ithuĩ gwĩkaga maũndũ marĩa Ngai aratwĩra tũtige gwĩka. Kĩu nĩkĩo kĩhingũragĩra ngoma mĩrango. Na ũmenye aingĩra, aingĩragia mũtwe wothe na akaingĩria mwĩrĩ wothe. Ũkarigagwo atĩrĩrĩ, kagwathire atĩa? No nĩ tondũ he kamũrango wetĩkĩrire kahingũke. Na Mwathani ekũndirikanagia kwaca kamũrango ga koremi, kamũrango ga kwaga gwathĩkĩra Ngai. Ngai arona ũmũnyararĩte, nake koguo agakĩehera. Ũmũthĩ ũyũ rekei Ngai witũ arĩ ithe witũ atũteithie. Ciugo ici Mwathani akoretwo akĩnjarĩria ũhoro wa presence yake, ũhoro wa rĩrĩa eho, maũndũ marĩa mekĩkaga arĩ ithe witũ. Na ndageria gwetha ndeto ingĩ cia kwaria, ndĩrakora ici nocio iroka. Tondũ mahinda maya ma mũthia no twĩtĩkĩrire tũkunĩkĩrwo hau twĩ hamwe na Mwathani. Mwathani akorwo ho harĩa hothe ũrathiĩ, ti kũndũ kũmwe, tondũ Mwathani akorwo ho nĩ arĩnganagio na magũrũ makwa gũthiĩ kũndũ kũmwe. Na ndirĩmakaga nũ wĩkuo. Ngwĩraga andũ a rũcinĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Mwathani eho, nĩ ũndũ nĩ ndĩraria kiugo gĩake na ngaria ma, ona andũ othe mangĩthiĩ ndigwo ndĩ nyika, no ngwaria kiugo kĩu na no ngũrũgama. Andũ othe mangiuga ona tũtigũcoka gũthiĩ Ebeneza tondũ nĩkĩo wacigo iria irario, angĩkorwo nĩ kiugo kĩa Ngai arĩ ithe witũ, nokĩo tũkwaria na nokĩo gĩkũrũgama. Na angĩkorwo mwarĩ nĩ ũkũmenwo nĩ andũ na ũtigwo wĩ wiki nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai, kaba ũguo, nĩ tondũ andũ aya wĩ nao mũkamatiga o gũkũ mũhuro wa riũa, mũkoimanĩrwo nao kaburi-inĩ. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa maroka makũinĩre rwĩmbo rwa mũico, na hĩndĩ ĩyo ona nĩ mũtino mũnene mũno tondũ ona ndũrarũigua, ndũrarũigua ona ruo ũrainĩrwo. Hĩndĩ ĩyo ũgatuĩkana noguo ũhoro wakinya mũico. Mũthenya ũrĩa tũgagwĩta kĩimba, twakũinĩra rwĩmbo ndũkaigua, na twakũhe mbeca ndũkoya, na nĩ cia gũtunyire muoyo. Ndakwĩra wĩrire ndũkwenda, ugaga mahinda ti kinyu, ũndongo ũkoiga ndwĩharĩirie, Jesũ oka ndũkona kĩgwatio, arĩa wonaga ta makwendete, ningĩ na indo iria wendete thĩ, ũgakoma ithandũkũ na nduone, ũthikwo na tĩri na ndwarie. Kwoguo rĩ, maũndũ macio acio acio wonaga ta makwendete, mũgatiganĩrwo hau. Nginya mũthuri waku, nginya mũtumia waku, nginya ciana ciaku, mũgatiganĩrwo hau. Kwoguo rĩ, nĩ kaba ũkĩmere mothũrwo ĩ, na ũgathiĩ na Mwathani. Rekei tũrũgame nĩguo tũrĩe gĩathĩ. Hallelujah. Ũmũthĩ nĩ mũthenya witũ wa kũrĩa gĩathĩ, na ũndũ ũrĩa wĩho wa kĩhoto mũno nĩ atĩ, Ngai arenda kuga mũthenya wa ũmũthĩ, arenda gũtũguũrĩria maũndũ manene. Arenda ngoro citũ kũu ihingĩrĩirio nĩ Caitani. Ririkanai, arutwo erĩ rĩrĩa mathiaga Emau, me njĩra-inĩ, ona marĩrio nĩ Jesu, matiamũmenyaga, matiamũkũranaga. Magĩthiĩ Emau matiakũranaga Jesu. Aramahe ũhoro na mamũragia mũthuri ũyũ karĩ oe mũgeni gũkũ. Ona matiramenya nĩ Jesu. No mahinda marĩa marĩire mũgate, o maitho mao makĩhingũka, magĩcoka kũmenya Jesu. Na niĩ nĩ ihoya rĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ũkĩrĩa gĩathĩ gĩkĩ, ona we ũranjĩrorera, ũkĩrĩa gĩathĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ndahoya maitho maku mahingũke, ndahoya kũmenya gwaku kũhingũke, na nĩgetha ũmenye hinya ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa Ngai ũyũ, na nĩgetha ũmenye kĩrĩa aragwĩtĩra, nĩgetha ũmenye wĩra ũrĩa akũhete wa gũthiĩ kũhunjia injiri, na nĩgetha ndũkae gwĩtigĩra, nĩ ũndũ aroiga ndĩ hamwe nawe nginya mũico wa mahinda maya. Kana nĩ kũhũrũre, kana nĩ gũthũke, mũndũ wa Ngai ndegwĩtigĩra. Kana nĩ andũ nĩ mage gĩa kũrĩa, we wĩ mũhithe hanene. Na rĩrĩa Ngai arĩmenya atĩ thĩ ĩno tũtingĩhota gũtũra kuo rĩngĩ, noguo egũka atue tũkahurũke. No akorwo tũgũkorwo thĩ ĩno, Ngai no egũtũmenyerera. Ona akorwo tũgũkorwo na mathĩna-inĩ, ona akorwo nĩ watwarwo igoti-inĩ, ona ũngĩgatuĩrwo kũragwo, agakorwo hamwe nawe. Ngai witũ arotũteithia atĩ tũtikanagĩe na guoya tũkiuga ũrĩa Mwathani aroiga. Pastor, hoera gĩathĩ. Nĩ wega mũkũri witũ nĩ tondũ nĩ waitia thakame rĩmwe na rĩa kũigana nĩgetha tũiguithanio hamwe nawe. Nĩ wega nĩ tondũ wa thakame ĩyo ĩitirwo mũtĩ igũrũ nĩgetha tũthambie na tũthambie mehia mothe nĩgetha Mwathani twĩtanio na rĩtwa rĩaku Ngai. Nĩ watwĩrire Mwathani hĩndĩ ĩrĩa yothe tũrĩcemanagia tũkarĩaga gĩathĩ kana tũgekaga ũũ nĩ ũndũ wa kũririkana igongona rĩu warutire mũtĩ igũrũ. Mahinda maya nĩ tũkũrĩa gĩathĩ tũkahoya Mwathani gũtherio nĩwe ona gũteithio nĩwe. Ũreke gĩathĩ gĩkĩ Mwathani gĩtũgune ona gĩtwĩkĩre hinya ngoro-inĩ citũ tũhote gũthiĩ rũgendo Na makĩria ya mothe Ngai tuĩke tũkũrete na tũkũrũmĩrĩire nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgocagwo thĩinĩ witũ na ũndũ wa Jesu Kristo agacokia ngatho. Amen. O mũndũ oe mũgate na ũkĩoyaga mũgate ũyũ ũririkane kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩ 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 tũngĩrĩa mũgate ũyũ twĩna hitho ngoro-inĩ no tũtuĩrwo cira ũru tarĩ ithuĩ tuoragire mwathani. Koguo mahinda marĩa ũrarĩa gĩathĩ gĩkĩ ũkĩoya ũririkane nĩ mwĩrĩ wa Jesu ũrĩa wahũrirwo nĩ ũndũ waku na warĩkia kũhera wamũkĩre mũgate. Warĩkia kũhera nĩ tondũ njĩraga andũ ũngĩrega kũrĩa gĩathĩ nĩ tondũ wĩna mehia nĩ kuonania ona matu-inĩ ndũngĩgĩthiĩ. Koguo rĩu ona kuga wĩ mũhonoku no thĩna. Koguo nĩ kaba kũhera nĩgetha ũgatuĩka onawe wa kũrĩa wa kũgaya muoyo. Mwathani arogocwo. Nakĩo kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩ nĩ gũkorwo nĩ ndamenyithirio nĩ mwathani ũhoro ũrĩa ndamũkinyĩire inyuĩ atĩ mwathani Jesu ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo nĩ oire mũgate na arĩkia gũcokeria Ngai ngatho akiuga akĩwenyũra akiuga atĩrĩ ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe nĩgetha mũndirikanage. Na rĩu twarĩa gĩathĩ gĩkĩ tũkĩririkana gĩkuũ kĩa mwathani Jesu na tũkĩririkana ũrĩa oigire na rĩu baba witũ nĩ ũndũ wa mĩtũnda yaku Jesu witũ ĩrĩa wahũrirwo nĩkĩo tũhonaga na rĩu twarĩa mũgate ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru mwĩrĩ wa Jesu. Ningĩ o ũndũ ũmwe irio ciarĩkia kũrĩo akĩoya gĩkombe, akiuga atĩrĩ, gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ thĩinĩ wa thakame yakwa. Ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩkĩnyuagĩra nĩgetha mũndirikanage. Nĩ gũkorwo rĩrĩa rĩothe mũkũrĩa mũgate ũcio na mũkanyua gĩkombe kĩu-rĩ, nĩ kumbũra mũkumbũra ũhoro wa gũkua kwa mwathani Jesu o nginya hĩndĩ ĩrĩa agacoka. Na rĩu twanyua gĩkombe gĩkĩ tũkiumbũra ũhoro wa gĩkuũ kĩa mwathani Jesu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru. Thakame ya Jesu. Haleluya. Baba muthenya wa umuthi ni twakũnengerana maũndũ mothe na toguo Ngai witũ twahoya ona toguo twarĩa mũgate ona toguo twanyua gĩkombe nĩ ndaria kũhonio mĩĩrĩ-inĩ itũ nĩ ndaria kũhonio meciria-inĩ maitũ nĩ ndaria kũhonio ngoro-inĩ citũ mwathani nĩgetha rĩrĩ Ngai kũrĩa tũkoretwo tũtegũkũmenya na gwatutumanio nĩ ũrĩa mũru rĩ kuma ũmũthĩ Ngai tũcoke kũmenya njĩra ciaku akorwo nĩ gũtũhe wendo wa gũthoma kiugo wendo wa kũhoya wendo wa ngwatanĩro tũhe mwathani na nĩgetha tũkũmenye wega na twakũmenya wega mwathani rĩ tũcoke Ngai wa kĩrĩkanĩro ona gũtũra tũmenyete mũthenya ũmwe nĩ ũroka nĩgetha harĩa ũrĩ na ithuĩ tũkagĩa ho. Twacokia ngatho na twakũrathima rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tweterere Pastor Kĩgurũ nĩgetha atwĩre hau hangĩ. Ngai amũrathime. Thank you, Pastor. Nĩ gũtũririkania ciugo icio Joshua arĩirio. Na hĩndĩ ĩrĩa Joshua okire kana oire ũcukani, mũririkane mũndũ ũrĩa warĩ mbere yake arĩa etagwo Musa na maragia ũthiũ kwa ũthiũ na Ngai. Koguo nĩ wĩra warĩ mũnene mũno warĩ mbere yake, no akĩũndũ ndagetigĩre na okĩre, haleluya, arahũke arutĩre Ngai wĩra. Bwana asifiwe. Amen. Koguo mũthenya ũmũthĩ nĩ mwathani aratũririkania atĩ twarahũke tũrutĩre Ngai wĩra. Nĩ ndirikanaga ciugo iria ciahunjio hĩndĩ ndetĩkirie Jesu, ciarĩ ciugo icio ciarĩ Joshua ĩmwe kana Joshua mũrango wa mbere. Atĩ twarahũke twĩke atĩa? Tũtungatĩre Ngai, tũtige gũkoma. Mwathani ndangĩtuĩka nĩ agatũrĩha kĩndũ tũgĩkorwo tũtũrĩtire gatoro. Nĩgetha tũheane indo citũ tondũ Ngai nĩ atũrathimĩte na indo nyingĩ, agatũrathima na meciria mega, agatũrathima na ũgima mwega wa mwĩrĩ, agatũhe rĩera rĩega, agatũhe thayũ. Kana macio ti maũndũ tũngĩgocera Ngai? Nĩ maũndũ tũngĩgocera Ngai. Na tũtikaneterere atĩ hĩndĩ ĩrĩa gũkarũra nĩguo tũgathiĩ gũteng'era tũthiĩ tũgatungatĩre Ngai. Tũgatungatagĩra Ngai o mũthenya o mũthenya na gĩkeno tondũ nĩ atũrathimĩte. Andũ arĩa mena gũkũ gwĩtagwo Ukraine, ona matikomaga nyũmba, makomaga mĩũngĩ, makomaga marima. Tondũ na mũndũ wĩna mbeca na ũtarĩ nĩ ta kĩ? Nĩ ta kĩndũ kĩmwe. Mũndũ wĩna mbeca bengi na ũtarĩ nĩ ta kĩ? Mũndũ ũrandĩkanĩte na ũtarandĩkanĩte nĩ kĩndũ kĩmwe. Mũndũ ũrarĩ mũrwaru na ũtarĩ mũrwaru othe mena wasiwasi. Ĩĩ cukari wothe arĩ wa andũ othe wĩ igũrũ. Eh? Rĩu nĩ wega tũkera Ngai nĩ thengio. Ũkahota kumĩra na ũgacoka gũtarĩ mũndũ akũrie wathiĩ kũ na uma kũ. Ũkera Ngai nĩ thengio. Tondũ kĩrĩa gĩatũmire andũ a Isiraeli manengerano gwĩ thũ nĩ gũtũrĩka. Makanjia gũ take for granted maũndũ marĩa Ngai amekagĩra. Reke tũtikanae gũtũrĩkĩra Ngai, kuonaga tarĩ right itũ gũkorwo tũkĩrathimwo. Ngai atũhe kĩndũ, tũkamũcokeria na tũgatuĩka ithuĩ tũgatuĩka a kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa angĩ. Nĩgetha mũndũ ũmwe ũcio ũrathimaga hĩndĩ we wĩ busy na kũrĩa akarũgamaga ithenya-inĩ rĩaku akĩra Mwathani ndagũthaitha ũririkane ng'ania. Bwana asifiwe. Tondũ nĩ ũmũririkanaga na gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩaga gũtigana na ĩno. Ngai aromũrathima. Nĩ tũkũheana indo citũ mĩhothi na icunjĩ cia ikũmi. Arĩa mena thimũ no mũheane na kana Cash App. Cash App nĩ rũri rwa ndora EGW2. No ũheane na mũtambo wa PayPal, paypal.me/Ebenezer77. Na no wandĩke ceki na ũmĩtikie bũthita ithandũkũ ritũ rĩa marũa nĩ 918 Berea Road, Baltimore, Maryland 21236. Na arĩa me haha no marehe baribari kana ceki kana money order kana kĩrĩa Mwathani agũtungatĩte na nĩ tũgũciamũkĩra. Nĩ tũkũhoera mĩhothi tũcoke twanjie kũina tũkĩrehagĩra Mwathani indo citũ. Mwathani nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũrathimĩte na irathimo cia na igũrũ, ũgatũrathima na ciana, ũgatũrathima na arĩa tũciaranĩirwo nao, ũgatũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ na wa meciria, thayũ ũyũ twĩnaguo thĩinĩ witũ ona matũra-inĩ maitũ, nĩguo tũhote Mwathani maũndũ macio, na nĩkĩo tũhote Mwathani gũcokania kĩrĩa tũhotete gũcokanĩrĩria. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa irathimo ciaku nyingĩ, ti tondũ wa ũũgĩ ona ti tondũ wa hinya, no nĩ tu tondũ wa ũtugi waku Ngai nĩkĩo tũkinyĩte haha. Na Mwathani harĩ imwe iria ũtũhete nĩ twaciamũra na twacirehe nyũmba-inĩ yaku na twahoya Mwathani ũciamũkĩre. Ona iria Mwathani twatiga makũmbĩ-inĩ ũrociriĩra na ũrocimenyerera citikae kũrĩo nĩ memenyi kana mbũca kana igunyũ kana indo iria ingĩthũkangagia indo. Mwathani twahoya Mwathani ndungata ciaku Mwathani citikanage na makĩria ya mothe Mwathani ũtũme andũ aya aku Mwathani matuĩke a kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa marĩcemanagia nao nĩgetha mamona makagoca rĩtwa rĩaku Ngai. Kĩamũkĩra indo ici Mwathani twarehe nyũmba-inĩ yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. Tũkũira rwĩmbo rwa 41 Mwathani njiguaga atĩ aingĩ nĩ mekio nĩ arathime. Ndikana mũigua andũ makĩruta wĩra makiuga Mwathani arogocwo nĩ ndagũrire Mercedes haleluya. Nĩ mũrĩ mathiĩ handũ. Ĩĩ Mwathani arogocwo ĩĩ nĩ ndendaga kũhika nĩ ndĩrahikire. Na ũtũraga ha? Hau. Rĩu ona ũgĩkĩrehe kĩrĩa arehera Mwathani ũkĩra Mwathani nĩ njiguaga andũ aingĩ mekaga atĩa? Ona niĩ nĩ hĩndĩ yakwa gwĩka atĩa? Tondũ Ngai ndarĩ ũhoro wa ungumania kana mũthutũkanio. He is a fair God, he is a just God. Na ũrĩa nyendete nĩguo akwendete. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ũrĩa akwendete noguo endete ũcio ũngĩ. Hoyai na nĩ mũkũheo. Reke tũrũgame na igũrũ. Tũine rwĩmbo rũrũ rugaga atĩ Mwathani nĩ njiguaga angĩ mekũrathimwo tũkĩrehe mĩhothi itũ. Mwathani nĩ njiguaga angĩ mekũrathimwo, ndakũhoya ũndathime na kĩrathimo gĩaku. Ona niĩ, ona niĩ, ũndathime ona niĩ. Ithe witũ ndũkandige tondũ ndirĩ na hinya, na ũkanjĩkĩra hinya nduĩke mwana waku ma. Ona niĩ, ona niĩ, ũndathime ona niĩ. Jesu nĩwe mũhonokia wa arĩa makwĩhokete. Andũ ehia nĩmendetwo na nĩnjũĩ nĩ ũnyenda. Ona niĩ, ona niĩ, ũndathime ona niĩ. Teithagia Roho Mũtheru ndigane na waganu. Nĩngwenda ũtheri waku ũke gwakwa Jesũ rĩu. Onanie, onanie, ũndathime onanie. Theria Jesũ ngoro yakwa na thakame ĩyo yaku. Na ũnjiyũrie Mwathani na ũhoreri waku. Onanie, onanie, ũndathime onanie. Mwathani ndũkanandige tondũ ndagũkaĩra. Nĩngwenda ũndathimage na kĩrathimo gĩaku. Onanie, onanie, ũndathime onanie. Thank you. Reke tuikare thĩ twarĩkia service itũ. Mwathani aromũrathima, aromũtwara, aromuonekera, aromũtongoria kũrĩa guothe mũrĩthiaga. Bwana asifiwe. Na tondũ nĩ mũrĩithi mwega aromũrĩithia kũrĩa guothe mũngĩbataire gũthura kĩndũ, aromũteithia gũthura kĩrĩa kĩagĩrĩire maitho-inĩ make, nĩgetha tũtuĩke kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa guothe, kũrĩa guothe tũrĩthiaga kana kũrĩ andũ arĩa othe tũcemanagia nao. Ĩĩ koguo hwaĩ-inĩ tũgũcemania mahoya-inĩ, arĩa mekũhota kũingĩra please tũingĩre mahoya-inĩ, tũthiĩ na mbere na kũhoera arĩa mena mathĩna ona arĩa makuĩrĩirwo gatagatĩ-inĩ gaitũ ona matũra-inĩ maitũ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya hwaĩ-inĩ nĩguo tũkũhoera ciana, no tũthiĩ na mbere na kũhoera arĩa makuĩrĩirwo, ona arĩa mena mathĩna, ona arĩa me Ukraine, ona Kenya kwĩna maũndũ matarathiĩ wega. Please ririkane andũ acio, ona acio mathurirwo. Twĩna temerire andũ na tũtiũĩ nĩkĩ andũ monire harĩ o, no Mwathani nĩoĩ andũ acio nĩmekũingĩra. Bwana asifiwe. Manyitĩrĩre tondũ acio mangĩgwa ithuĩ nĩ tweka atĩa? Nĩ twagwa. Koguo hatirĩ, gũtirĩ kĩndũ tũngĩgunĩka nakĩo mangĩtuĩka atĩ matiragacĩra. Koguo nĩ wega kũmanyitĩrĩra nĩgetha Ngai amateithie gũtoria. Reke tũhoe nĩgetha tũrĩkie service itũ ya ũmũthĩ. Ngai wa muoyo aromũrathima na mwĩke wega, arotũma ũthiũ waku wanyu wake ũmwarĩre na aromũhe thayũ wake, arotũma Mwathani ũcio wa igũrũ mũno mũkiumagara mumagare na wega wake na mũgĩcoka mũkahurũka na wega wake. Arotũma mũthereme kũrĩa guothe mũrĩthiaga, ũrotũma Mwathani kũrĩa guothe maũndũ mothe mũrĩkaga mangĩtuĩka ma kũgacĩra. Ithe witũ Mwathani ũtuĩka wa gũtwarana na ndũgũ ici twendete mũno, kũrĩa guothe marĩkoragwo Mwathani marotuĩka atĩ ciugo ciaku Mwathani citigathenga tũnua-inĩ twao, o toguo twaririkanio nĩ kiugo gĩaku Ngai. Reke Mwathani gũkorwo gwaku gũtwarane hamwe na ithuĩ. Nayo kĩrathimo gĩa Ithe witũ na kĩrathimo kĩa Mũriũ na kĩrathimo kĩa Roho Mũtheru gĩikare hamwe na ithuĩ na gĩtwarane hamwe na ithuĩ rĩu nĩ nginya tene na tene. Amen. Na rĩu wega wa Mwathani Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩthĩrwo na hingo ciothe tene na tene. Amen. Thiĩ na Jesũ. Amen.